mathire ma mbeca nyingĩ kaunti-inĩ ciothe na kũndũ gũgwĩtwo National Assembly National Government. Kuo ngauga atĩrĩrĩ, pia iria ciothe twa campaignire tũgĩthiũrũrũka nacio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ twambe tũhingĩrie Wanjikũ ũcio. Ndauga ũhoro wa gĩthomo, tũgĩte gĩthomo gitũ tũgĩkorwo the best model, na ndiũka nĩ tũkinyĩte hau. Ũhoro wa gima wa mwĩrĩ bado tukauga ni devolved, bado tuli ona issues. Akorwo ni ũhoro wa agriculture, mũrĩmi no tũraigua ena tũmathĩna twake. Ngauga atĩrĩrĩ, pira ici ciothe kana maũndũ matwerĩire Wanjikũ rĩ, nĩ tũhingĩtie. Na nĩkĩo ũraigua tukiuga ona korwo tũrĩ UDA tutiuga tũtingĩaria mũgambo wa Wanjikũ, no kinya tuge ũrĩa Wanjikũ arauga. Na njuge ũguo wauga hena ũigĩrĩrĩki wa governor, senator na ũigĩrĩrĩki wake wa oversight kana kũrora ũtũmĩri wa mbeca wa county. Na ndiũ kana nimekaga ũguo, na ndionaga amwe ta mokaga thĩinĩ wa assembly kana kuhakikisha kana governor nĩ araruta wĩra wake. Gwĩciria nĩ anini mũno ũngiuga mahota ku oversight governor. Ako ni MP rĩ, nĩ araruta wĩra wake. Ta rĩu kũrĩ thĩna tũrĩ naguo, na no wega ũkiuga ũhoro ũcio wa CDF. Ako ni ta bursaries mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu. Niĩ ndionaga harĩ kĩhoto tukona bursary ya mũndũ ũgwĩtwo MCA, tukona MP, tukona ya women rep, tukona ya governor. Mbeca ici ciothe nĩ cikio gĩkabu kĩmwe citumwo nako ni Ministry of Education, tondu ministry rina data. Hatirĩ bata wa gũtindagia aciari metereire harĩa mũthenya mũgima kũglorify poverty. Reke bursary cineanwo ni Ministry of Education, tondu wahota gũkora ta mũndũ ũrĩa ũrĩ na network arona bursary cia andũ atano na ucio na itirĩ na accountability. Kuoguo ũhoro wa corruption na maũndũ ta mau ũguo ingiuga reke thirikari ĩtuĩke ya kũnengera Wanjikũ maũndũ marĩa yamerĩire kũringana na manifesto ya UDA.